Ehe. Harĩ kahĩ kahĩ kamwe rĩ, we nĩwe ũkũnjĩra rĩu ũngĩenda wĩtue kana ka tu Ehe. ka wanu na tu na thiri. Tũtũ tũ story twa rĩrĩ twakĩrĩra tweheragwo kĩrĩra-inĩ na cukuru hĩndĩ ĩrĩa chaplain oka kũhunjĩria twana tũni. Tũnyinyi. Rĩu niĩ ndĩ chaplain, we nawe wĩ kahĩ gakĩ ũkũrĩa ũkorwo standard At least two. Class two. Haya, hĩndĩ ĩmwe Ndũkauge atĩrĩrĩ, ndũkauge niĩ ndĩ kahĩ ga tu, uga ndĩ kamũndũ ga tu. Aca, kau karĩ kahĩ tondũ tondũ gastory gaka rĩ gatingĩkĩka nĩ kairĩtu, no nginya gako karĩ kahĩ. Okay, ndĩ kahĩ ga tu. Bas. Haya. Good morning kahĩ ga tu. Good morning mũjuri. Kahĩ thai. Kĩrorũma nyambo. Kahĩ kararũmithia nyambo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩmwe tene mũno rĩ, bũrũri ũtarĩ wa kũraihu mũno ĩ, tũhĩ twĩrĩ tũgwĩka ũguo ĩ, tũkanengerwo o kana itumbĩ na gaka kangĩ itumbĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mũciari wao, o mũndũ akue itumbĩ rĩrĩ na rĩna gacui thĩinĩ, athiĩ oragĩre handũ harĩa atangĩonwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ kana Ngai. Thai tu. Ehithe piũ kana kau. Tũhĩ tũu twĩrĩ tũkĩrwo tũthi twĩhithe harĩa o mũndũ oĩ ndangĩonwo nĩ mũndũ, handũ ehithĩte piũ, na ndangĩonwo nĩ Ngai. Ũthiĩ ũrage itumbĩ rĩu rĩna gacui thĩinĩ. Gacui kau rĩ ũkorage. Nĩguo nĩ kahĩ karĩ tũhĩ tũtũ Twĩrĩ twa tu. Tũkĩhĩ tũkĩoya matumbĩ, tũgĩthiĩ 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 tũgĩthiĩ. Rĩu twathiĩ kũraga gaka kamwe rĩ, gakĩona kĩoro kũndũ gwatiganĩirio. Kĩoro kĩu rĩ nĩ kĩamerereirwo nĩ mahuti na kwarĩ na kĩhinga. Rĩu kwĩna kwĩ mũthenya rĩ kahinga kĩoro, kwarĩ no tu kwarĩ na nduma tarĩ ũtukũ, na nĩ mũthenya riũa rĩarĩte. Gakĩingĩra gakĩũraga itumbĩ rĩako. Gakĩũraga iegi. Gakĩũraga itumbĩ rĩkiuma gacui. Gacui gakĩgamba miu miu, kahĩ gakĩhinya gacui. Gĩkauna ngingo. Agĩkoina ngingo. Haya. Rĩu rĩ agĩcoka agĩthiĩ rĩu na gacui gakuo na makorogoca. Akĩra ithe, baba, nĩwona harĩa ndoragĩra ona niĩ mwene Ndingĩamenya. Koi. Gakĩrĩ gakiurura gakiurura gagathiĩ kũu kĩoro kĩu thĩinĩ rĩ, gacũthĩrĩria rĩ, gakona tũmahuti, gakona nĩ ũcio rĩ nĩ ũmbi wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ Ngai ombire atoĩ. Ũguo hau Ngai nĩ arona tondũ nĩ ararora mahuti marĩkũ, mahuti macio. Karora kĩoro kĩu to kĩarĩ kĩa ihiga, karora kĩoro mwena ũyũ na mwena ũyũ gakona mahiga. Gakona gĩkũrĩirwo nĩ mbuu. Gakona gĩkũrĩrĩirwo nĩ mbu na kwĩna ngi, gakamenya atĩrĩ, Ngai nĩwe ũroraga ngi rĩkũ, nĩwe ũciheaga gĩa kũrĩa. Gakamenya Ngai akorwo nĩ ararora ngi rĩ, ona niĩ ndarakĩnyona tondũ nĩ niĩ Angĩnyonera oho. tondũ nĩ niĩ njũkire kwa ngi, nĩ ararora nũ ũyũ ũcereire ngi. Gakiuma hau gagĩthiĩ na kũrĩa ngurumo rũĩ-inĩ kũnene mũno. Gagiuga haha nĩ hega, nĩ ngũraga gũtirĩ Haiya mũndũ mũno ũranya. gĩgũkua. Aiaiya, gakĩona ritho rĩa Ngai rĩu nĩ riũa. Gagĩcokeria ithe, gakĩmwĩra atĩrĩ, baba, niĩ rĩ ndathiĩ ndetha kũndũ ingĩũragĩra itumbĩ rĩrĩ, ndona gũtirĩ handũ Ngai atarona. Karũgano gakwa gathirĩra o hau. Nĩ kawana. Karũgano aca no nginya Mũkiuga ndarĩ no ndwangĩka. Karũgano kau twana twana tũtũ twana twakwa, karũgano kau gatũruta atĩa? Ai. Gatanathira, gatanagĩthira. Gathirĩra hau. Kĩrĩa gĩacoka gatoragĩte itumbĩ gathirĩra hau. Karũgano kau karatũruta atĩa? Rĩu niĩ ndondera ibu rĩrĩ tũ conclusion tũingĩ ũrĩa twana tũingĩ tũngĩciria, kaigua kamwe tica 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 tica. Karũgano kau karatũruta atĩrĩrĩ, ngi iheagwo irio nĩ Ngai. Ehe. Yes. Yes, Njũgũna. Yes. Katũruta atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athiaga nginya kwa ngi. Okay, okay. Ndũ ndũngĩ dismiss conclusion ya ihĩ. Okay, okay. Yes. Ah, yes, Ng'ang'a wa Njoroge. Na Ng'ang'a rĩngĩ ena gathuti na gatai. Yes. Yes, Ng'ang'a, Ng'ang'a wa Njoroge. Karũgano kau karatũruta atĩrĩrĩ, ona mahuti me maitho. Yes. Not you, not you. That you told me your name is Ũmũgĩkũnjo. What conclusion? Karũgano kau karatũruta atĩa? Ũhingage mũrango wa kĩoro. Ngai ndakone. Gakahĩ kangĩ. Yes, yes, yes. Yes, yes, mũcue. Yes, mũcue. Yes, mũcue. Karũgano kau karatũruta atĩa? Twaruta atĩa mũcue? Karatũruta atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ gĩthaka-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũthĩgi wa ithe Kanyi. Kuma rũciaro rwa marũa, ceceni hakuhĩ nawe.